Akĩĩhũrĩra ndebe arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Jimmy Wanjĩgĩ ũrĩa wonanĩtie itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũ-president na tigiti wa kĩama kĩa ODM aroiga bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere angĩkorwo atongoria arĩa makoretwo ho no maracokio iturwa-inĩ. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga na arunake Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi Wanjĩgĩ aroiga nĩ mageretie kũrũĩrĩra bũrũri wa Kenya na njĩra itiganĩte ona gũtuĩka rĩu nĩ ihinda rĩao kuoya ibarĩ ciao na meherere kuona matirĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ mangĩrehera bũrũri. Ile challenges ambao tuko nazo going forward inahitaji watu ambao wanaona dunia kwa macho nyingine. Wanjĩgĩ arahinyĩrĩria andũ ethĩ matikagonderere kũingĩra ũteti-inĩ nĩguo mateithĩrĩrie harĩ kũrehe mogarũrũku rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria ithurano-inĩ cia mwaka twerekeire. The fresh Davids of this country to say enough is enough, enough is enough, na tufagie hawa wote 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 vile tutafagia Goliath ambao natukumba sisi wananchi. No mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi aroiga nowe ũrĩ na ũhoti wa kũiyũkia wathani wona ikereka rĩa President Uhuru Kenyatta rĩainĩkĩrĩria. Serikali inatakikana ihakikishe wananchi wana mazingara bora, security na ya kiuchumi na ya kiafya, ya kielimu ili watekeleze wajibu wao vizuri. Mudavadi aroria mũingĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri metĩkĩre kũmũnyitĩrĩra nĩguo akinyanĩrie kĩoneki gĩake gĩa kũriũkia maũndũ ma ũthii wa na mbere ta ũrĩmi ona biacara. Na Raila tukaanguka, sisi tulikuwa na Musalia akiwa running mate wake, tumejaribu tena akaanguka. Sasa si tubadilishe tu kidogo na mtaona matunda, Musalia ataingia kama rais. Ndi murata wanyu na nindokire haha kumwera mwaka wa 2022 munitazame kwa macho yote mawili. Ona Mudavadi akĩhũragĩra ndebe arunake kuma ithũĩro rĩa bũrũri maramũtindĩkĩrĩria anyitane na Raila Odinga kĩama-inĩ kĩa ODM makiuga maya gũkanorĩra thirikari ĩgĩthondekwo thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.